Harĩ arutwo makĩria ma 500,000 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku, arutwo makĩria ma 400,000 matigũthiĩ yunivasĩtĩ. No minista wa gĩthomo Dr Fred Matiang'i arauga ũcio tiguo mũthia wao. Minista orĩtie arutwo aya gwĩtĩkĩra kũingĩra thukuru cia kũheana mathomo ma ũbundi, akiuga no kinyagia meyeheranie na meciria ma kwandĩkwo wĩra. We must shift from the populist view of white collar jobs which are highly pegged on university degree qualifications and focus more on skills oriented approaches that equip our youth with practical skill sets that match their aspirations and can help our country to become a middle income industrialized nation. Minista ũyũ ningĩ nĩ ateanĩirie arĩa marauga kĩgeranio kĩu gĩtiarorirwo wega, akiuga aingĩ ao nĩ arĩa magunĩkaga na njama cia ũhenania ta kwendia igeranio. I wish to reiterate that the Ministry of Education will not be distracted by the prophets of doom who want us to return to the past unethical practices that allowed children of the rich to access stolen examinations at KCPE level. Beneficiaries of the KCPE examination leakage went on to join the best schools, where they also benefited from stolen KCSE exams, only for them to flop in the competitive programs at universities. Matiang'i ekwaragia igongona-inĩ rĩa kũheana ũteithio kũrĩ gĩthomo gĩa ciana 1700 thĩinĩ wa rungu rwa mũbango wa Wings to Fly ũrĩa ũtabanagio nĩ bengi ya Equity. The majority, indeed all, of the beneficiaries of this program are the academic giants from their counties and from their families. So indeed, the future resources of Kenya. Kũngĩ nakuo, arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa Form 1 aingĩ ao maribotire ũmũthĩ. Ũmwe wao arĩ Dennis Ngatia, ũrĩa ũrateithĩrĩirio nĩ andũ a wendi mwega gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũthoma. Arutwo a thukuru wa Kĩmahũria makumũrũrũkĩte kwa ũingĩ kũmumagaria agĩthiĩ thukuru wa Kagumo. Ngatia, ũrĩa wanyitire marks 403, arauga rĩu kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka injinia nĩ gĩgũkinyanĩra. Niĩ nĩ ngwenda kũiga kĩrĩkanĩro na arĩa mara sponsor atĩ I will work hard, ndute wĩra na kĩo nĩguo ndikama let down na nĩguo hote gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa. Ndĩracokeria Inooro ngatho, ngacokeria mũndũ wothe ũnyitĩte itemi rĩa gũteithia Dennis. Nĩ ndĩrona rĩu kĩroto gĩake ka thabarĩ yake nĩ kwanjia ya gũthoma na nĩ ekũrĩkia. Mbica yuma o ta ĩyo thukuru-inĩ wa Kapsabet Boys, arutwo aya Form 1 makĩingĩra. Aingĩ a aciari marauga nĩ makenetio nĩ itua rĩa ministry ya gĩthomo gũthingata marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra matinarĩhio makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.